sweetness. Is it? Yeah, mwisha pasta keki. Sipata mama wengine wanisaidie kukatakata. Ndio tuende sasa kwa brother. Sisters lazima mtaumishwa kila mtu. Si ndio? Kujeni. Munini wako niathire kuongithia. Munini wako niathire kuongithia. Ukamboga nyina Yesu. Na antiori atwetu anti ni kwenda kindu gitu ni ritwa riaku nayo riaririe. Tatoka. Kana gake. Yes. Tata. Oyo tata. Tata no microphone wele mwana kwa unatia kwele. Tuwa yake brother na sister ndio kumwandikira yetiguo. Kichonjo WhatsApp Tata. Tata ya microphone hiyo. Tuko online. Ni kwenda gukwariria hanini tabe. Wita ritwa riakwa nyendete muno. Ningikwira o uguo Ngai akuonekanira uthie na mbere o uguo na Ngai arathime uini waku na maundu maku mothe Ngai akuonekanire in the name of Jesus name. Amen. Uyu ni namesake wakwa ni nani tata ingiuga Ngai akurathime muno ni guka umuthi ni weheire surprise ndaigua ndakena muno Ngai akurathime na ni ngukurumia keki nigetha umenye wendo uria ngwendete naguo ni nditiagira gutuo we na ritwa ritu ritire andu aingi ritwa magiri na ni ngiritiagira muno makiria Watabe mami ya kuongelesha akumbisha keki ya launch yake ya shule yake na wimbaji wake, si ndio? Alafu sasa to my son sijui nitasema nini cause kwenye Mungu ametutoa na huyu mtoto ni yeye tu anajua. Yes. That is the sweetness of that cake. Yes. Share your love, your joy. Mwana wakwa ni mwana munini, no ni mwana mukiririria. Na ni mwana tumanagiriria nake. Yes. Ngumuhoera Ngai amurathime. Akuria kiendago ni Ngai oro hamwe na andu. Na uteithio wake o toria twahoerwo ndukanage. Gutiri hindi ukaga. In Jesus name na ukore mwana mwega mwatheki na ni guthie kuraihu. This is an icon. Amen. What do you tell mommy? Thank you. What did you say, mommy? I love you. Yes. What's your name? Dan. Daniel. Sawa. Kurumie keki na kia kurumie. Sokyo ono mie sokyo rio mie ni Mariamu na inia yake alafu atu wanyu reu. Anathe Mariamu. Reu nini reu toke joke. Alafu tusitoe dwasi yake moke itakana. Mundu baba kuyenda. Reverend, is another reverend. Ona no roka baba. Excuse me sir. Nie ngirumba keki ino gwenda gukwarathira maundu mega tangobona ndungata ya wira wa Mwathani. In the book of Psalms chapter 20 and verse 2 yugaga ndomira uteithio kuma kigongona-ini giaku na kirima-ini giaku gia Sayuni. Nditio teithio tondu ni kwambiriria wambiriria akanikana waciara hei ndogo fatara kiria giothe uri fataraga Ngai agutumire kuma kigongona-ini giake. Na wini tondu wi bara ungithoma ibuku ria Isaia Saitani arukiririo gite giake ni mwitio na mwiyambarario. Ni ndahoya turi uguo utajitaga mama ukaja twikiona uguo iyo ni nene muno ona waigua gita ndinyua kandu kinene Mwana Mariamu. Karuga. No ine kidireko. Mundu ni negagerio manto ni andu ma graduate mbere.
nĩ ciugo iria ingĩkwĩra nĩ ũtũre maru-inĩ, tondũ nĩ njũĩ maru-inĩ hatikoragwo nĩ ũhũthũ, no umaga wĩ mũtorania. Ta rĩu ndainire rwĩmbo ndĩrauga ndĩ maciaro ma karuo. Ngai wa mwĩta nĩ aiguaga, hĩndĩ ciothe wa mũkaĩra nĩ aiguaga. Kĩndũ kĩrĩa ũrabatara no kwĩnyitithania nake, na ndũkanetukanie mwarĩ wa ithe witũ. Wende Ngai no ũtũre harĩ we, nĩ arĩ kũrũagĩra mbara ciothe na ũgũtũra wĩ mũhotani. God bless you so much. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tagwo Pastor Charles mwonoku Jesu nĩ mwathani. Tukoragwo na tabe gĩthima kũrĩa kũinamũra ngoro, tũinamũrire ngoro rũcinĩ na twera mwathani nĩ tũkwenda kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩma nĩ tũmuonete. Na ngwĩraga tabe kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra